wa Kimani. Umuthi ni muthenya wa tariki 7 mweri wa 7 niwe nanagio 77 na miaka 33 muthenya wa umuthi niguo wari kiambiriria kia mogaruruku ma gwitia ithurano cia uma kihoto na waragania. Kwari tariki 7 mweri wa 7 mwaka wa 1999 hindi iria Kenneth Stanley Matiba mari na mundu gwitwo Charles Rubia metirie mucemanio uyu no mageikio ngono mbere ya muthenya uyu kinyite. Muthenya wa umuthi ngwataniro ya Azimio ni ratabarĩria kana ihariirie igongona ria kuririkana muthenya uyu mwena wa Kamukunji kuria ndira tunyitanira mwandiki witu Mora wa Ndungu tumenye ni maundu mariku marathie na mbere. Mora wa Ndungu agikorwo ni uranjigua? Numariku marathie na mbere kiharo-ini gia Kamukunji kuhaririria kana kuririkana muthenya uyu wa Sabasaba. Egatho Njoroge wa Kimani taguo wakoro gitariria guku ni mwena wa Shauri Moyo na makiria haha turi ni kiharo-ini gia Kamukunji. Umuthi ari tariki 7 mweri wa 7 ririkana uyu ni muthi wa Sabasaba. Muthi uria ukiririkanagwo makiria miaka-ini ya 90 ta kiharo kimwe kiria ung'ethaniri kuri thirikari mihango yothe yakoragwo igitabanĩrio na nginyagia riu arumiriri a ngwatanĩro ya Azimio no mathiete na mbere kwa magikinyia gĩikaro-inĩ gĩkĩ ona gũtuĩka nginyagia riu kiharo gĩkĩ gĩtirakĩihũra ta ũrĩa tũgĩtanyĩte na ngakiona ta ũrĩa maratarĩria mũtaratara wao atĩ nĩ makorwo mekĩrĩte matonyo meru kana ma white o matikĩhingĩtie no makĩrĩ na ibandĩko ciandĩkĩtwo tumechoka. Ũguo nĩ kuuga atĩ nĩ meharĩirie gũkorwo magĩkĩamũkĩra ndũmĩrĩri kuma kũrĩ Raila Odinga ya gũkĩregana hihi na makiria watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ ũrĩa marakiuga horo-inĩ wĩgiĩ kuongererwo kwa magoti magakorwo magĩkiuga atĩ thaa ici nĩ meharĩirie gũkorwo magĩkĩamũkĩria mwĩto ũcio wa Raila Odinga atĩ watho ũyũ ũgĩteanĩrio kaimana. No taguo ndakumenyithia nginyagia rĩu arũmĩrĩri no mathiĩte na mbere gũkorwo magĩkinyia kĩharo gĩkĩ ona gũtuĩka tutikionete borithi magĩkorwo magĩikara gĩikaro-inĩ gĩkĩ ĩndĩ tũgĩũka nĩ twacemania na mbũtũ cia borithi thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi kũrĩa marakiugĩte atĩ makĩrĩkia mũcemanio haha mekwerekera nginyagia kũu nĩguo makorwo magĩkĩrũgana na hihi tekũrĩa marĩgu Njoroge nĩ gũkĩaranĩria na amwe ya arũmĩrĩri. Labda watuambie kwa nini wako hapa na wanapania kusikiza nini kutoka kwa kinara wa Azimio Raila Odinga. Utuanze na majina yako. Ni ngori na Gĩkũyũ gitagwo Kinyũngũ wa Mĩceke nyumĩte Murang'a kaunti ya Murang'a Kiaru constituency kuria Muraradia. Ũmũthĩ nyumĩte o Murang'a ndoka nginya gũkũ ũguo Nairobi tondũ President Raila Odinga nĩ etanĩte na ndiramwĩta president itahĩtĩtie nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩwe wacagũrirwo nĩ andũ na nĩ tũĩ atĩ nĩwe wacagũrirwo legitimately. So ngiuga Raila Odinga nĩ president ndihĩtĩtie na ũguo nĩ kuuga atĩ nĩ twĩtĩtwo na tũraramika mũno. Apart from gũkorwo nĩ twairwo kura atĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩtagwo finance bill nĩ gĩũkĩte gũtũrĩa ithuĩ tũta wa Kenya. So ngoka kũnyitanĩra na Kenya wenzangu arĩa twĩtĩtwo moja kwa moja nĩguo tũgatũgana kĩndũ gĩtagwo finance bill. Nĩ ngũrũnga hau Njoroge ona gũtuĩka hihi nĩ gũkorwo aragĩkorwo gĩkena nĩ gũkorwo atĩ nĩ magĩtĩtwo nĩ mũtongoria wa Raila Odinga no ta ũrĩa tũkiuĩ nĩ atĩ president nĩ William Ruto. Nĩ gũthikĩrĩria maoni ma mũndũ ũngĩ. Labda kwa majina yako niambie kwa nini umefika hapa na unatarajia yapi? Mimi ni Kennedy Songa. Mimi Umla ni Migori County. Mimi the reason why nimekama hapa sijakama hapa juu ati Raila Odinga ni kabila yangu. Lakini mtu ukiangalia vile uchumi iko juu bai. Uchumi iko juu sana. Mtu ni mtu amesoma bai. Unasikia juzi Gachagua akienda KU. Gachagua anasema ati watu wasome lakini hakuna kazi. Kazi ni kazi ya mijengo swali. Hata kama wewe mtu ameenda shule, umelipa school fee mpaka mtu akaenda ka graduate. Alafu Gachagua mwenyewe vice president ako na mtoto na ako na wajukuu anasema hakuna kazi. Mimi nataka kusema ukiangalia hii hata hii freedom ndiye tupate hii ya kuongea hii. Ukiangalia 1990 akina James Gichuru akina James Orengo waling'ang'ana sana. Raila Odinga aliwekwa ndani for 2 weeks. Hapa mahali tumekanyaga hapa Raila Odinga alisema watu 50 walikufa hapa. Mimi tunaomba, mimi nasemanga kwa bunge la Jakaranda, mimi nasemanga kila siku, mimi tunaomba kama Ruto anaweza enda mahali yako huko
Ruto kai huko asirudi, na Raila Amolo Odinga, Martha Karua, Kalonzo Musyoka wapange maandamano. Asante. Naona mmebeba mabango yameandikwa tumechoka. Umechoka na nini? Kwa majina naitwa Dano Deo kutoka Kakamega County. Tumechoka kwa sababu vile maisha ilivyo na Wakenya wanaumia. Sio mambo ya Ruto ama nani, Wakenya wanaumia because maisha imekuwa juu. Unaangalia juzi majaji walitupa bali ile wale walikuwa wamechaguliwa, which is true. President anachukua marafiki wake wale tulikataa kwa election, ndio anawarudisha, watatumia pesa mingi ya wananchi wanasafa. So tumechoka, tunangojea leo mwelekeo. Tuko hapa, tukitoka hapa Kamkunji tunaenda mpaka CBD. Kenya mzima. Wacha nisikie maoni kutoka kwa kijana. Sasa kitu ya kwanza mimi ya kuongea maana, naongea ukweli. Mimi President alidanganya sisi. Sasa tukampigia kura, tukampigia kura. Si ni kweli? Sasa kumpigia kura, wenye wampigia kura, sisi tukampigia kura, tulipigia baba. Wallahi mamangu anione, ndio ni saa. Raila ndio kiongozi, atujui kiongozi mwingine. Sasa Ruto aende na si kwa mbaya. Atoka State House, aende kabisa. Ni mwizi alituibia. Asante. Joroge macio mamwe mama o ni marumiri ya gwataniro ya Azimio na gurikene ati marugite mekururugana ngigia muci wa Nairobi tutikio kana nigume ukonga kinori kane pamiti ire heanitwo ni kamanda wa borithi Adamson Bungei ni ya mucemanio wa haha Kamkunji tu ugo ni kuga ati nimekungithanirwo magikitwe kati nimeguthie katikati ka muci wa Nairobi gucokie studio Joroge. Nĩ ngatho mũno Mwaũra wa Ndung'u nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na nĩ tũgũcokereria mwena ũcio nĩguo tũmenye maũndũ ũrĩa megũkorwo maikarĩte nĩguo gũgĩtigĩrĩra mwĩrorerio nake nĩ akĩmenya mũthenya ũyũ ũrĩa ũragĩtwarithio na mbere. Nĩ mũthenya ũharĩrĩirio nĩ ngwatanĩro ya Azimio, arĩ mũthenya wa kũririkana mũthenya wa Sabasaba, ona ningĩ wa gũkorwo magĩkĩonania matũkũya na kũregana na mamwe kana ĩmwe ya mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ thirikari ya President Ndagĩtarĩ William Ruto, arĩ nĩ hamwe na mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ na ningĩ kwambata kwa garama ya mũtũrĩre. Rĩrĩa tũthiĩ Naikuru, kaunti ya Naikuru nĩkuo gũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ wa Njeri wa Kariũki. Gũkũ nakuo harĩ mũthenya wa Sabasaba wa mbere mwaka wa 1990. Koigi wa Mwere arĩ ũmwe wa arĩa makĩrĩ mũbango-inĩ kana maũndũ-inĩ ma kũharĩrĩria haro ici kana kũhĩtana kana gwĩtia democracy ĩkorwo ĩgĩgĩthingatithio, na maũndũ maya nĩmo macũngĩrĩire kũgĩa na ciama nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Tũnyitanĩre na Njeri wa Kariũki atwĩre nakuo Naikuru mũthenya ũyũ ũratwarithia atĩa, hihi kũrĩ andũ maumĩrĩte barabara-inĩ, mũcemanio nĩ wambĩrĩirie na hihi andũ maratanya maũndũ marĩkũ. Wanjĩria ĩkorwo nĩ ũranjigua? Wanjĩria ĩkorwo nĩ ũranjigua no tũtarĩrie? Njetereire tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa Njeri wa Kariũki ũrĩa ũrĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. Ũririkane mwĩroreri mwende mĩcemanio ĩno ĩtĩtio guothe bũrũri-inĩ, na nĩ tũrakorirwo tũkĩona ndũmĩrĩri mwanya mwanya iria irakoretwo igĩikio nĩ atongoria ngwatanĩro ĩno ya Azimio makĩũria andũ metĩkĩre kumĩrwo no korwo ndwĩhota gũkinya mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi kũrĩa Kamũkũnji, hau thoko-inĩ ya kwanyu, hau mũng'etho wa kwanyu, mumĩre mũcemanio. Reke tũnyitanĩre na Wanjeri atwĩre Naikuru andũ hihi nĩ mambĩtie kũhĩmbĩria rĩtana rĩrĩ na makaumĩra bara kwĩharĩrĩria mũrũrũngano. Wanjeri wa Kariũki. Thengio muno Njoroge wa Kimani ngũkĩhoka nĩ ũranjigua na njĩra ĩgwete. Kwa hinda rĩrĩ tũkĩrĩ thĩinĩ wa kĩharo gĩa Kamũkũnji kĩrĩa gĩkĩrĩ thĩinĩ wa wadi ya biacara gĩcigo mbunge kĩa Naikuru ya irathĩro, na rĩrĩa mwerekeri wakwa nĩ ũgũkorwo agĩkuonia mũndũ ũgwĩtwo Njoroge na mũrori wa Kameme TV. Gũtikĩrĩ mũndũ ũkoretwo wĩkinyĩtie thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ, no maabitha borithi nĩ makĩrĩ thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ, na hau gabere maabitha borithi nĩ megũkiugĩte matigũkorwo makĩhingũra mĩrango ya kũingĩria andũ gũkũ thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ kĩa Kamũkũnji, no nĩ gũgĩcokire magĩkorwo magĩtĩkĩria andũ makorwo makĩingĩra, na gũtikĩrĩ mũndũ ũrĩa ũragĩũka atĩ nĩgetha gũkorwo na mũcemanio o wothe, no maabitha borithi makĩrĩ cemba magĩetereire kuona kana gũkĩrĩ ũndũ ũgũthiĩ na mbere na gũkorwo ũkĩhanĩka thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ mũndũ ũgwĩtwo Njoroge. Na mũthenya wa Wednesday kana mũthenya wa Wednesday atongoria a mwahũ wa Azimio thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru nĩ makorirwo makiuga atĩ nĩ gũkorwo kwĩna mũcemanio wa gũkorwo makĩarĩrĩria ngarama ya mũtũrĩre thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ,
ingi ana magethia na mbere na gukorwo makihamurithia atongoria na makiumire thiini wa kambe ya Azimio na magethia thiini wa kambe ya Kenya Kwanza ni twakeheo ndumiriri ni amwe atongoria marakiuga ati ni mamenyire ati kiharo giki ni gikoriro gikiriro maabitha borithi na koguo ni marathi na mbere na gukorwo makiarira miariro yao no makeru makini makauga no meguthie na mbere no muhaka maritabania mucemanio ucio wa muthenya wa umuthi ta uria magiathitwo ni mutongoria wao Raila Amolo Odinga koguo mundu gwitwo Njoge tuikorwo turi sheba tuikare tumaitu mutokimaigite kundu gwitagwo ground nigetha tugitigirire ati ni twakimenya uria gugukorwo gukiiga thiini wa county ya Nakuru na hikana atongoria ni megukorwo makinyitanira na rurunganiao nigetha magikorwo makiareria maundu mege mainie na muturire tondu makiugire ati mururungano ukorwo wi guku indi ni mucemanio wa kwaririria maundu maria magithi na mbere uria garama ya muturire thiete na mbere na ukorwo ikiambatira na oho makiareria uhoro wa maundu matiganite na gutigirira ati ni marogota thaini cia gutigirira ati ariothe maumire thiini wa kambe ya Azimio magethi ya Kenya Kwanza ni magikorwo makihamurithio kuma ituro-ini ciao. Njoroge hihi ndio kana wina kiuria Njoroge na iko ndukire na kiuria kia gucokeria mwaro ria kwa ni Wanjeri wa Kariuki kuma county-ini ya Nakuru. Atho muno Wanjeri wa Kariuki na nĩ njũĩ no tũgũcokereria kũrĩ we hihi marĩa mangĩ makorwo magĩkunũka ũkorwo ũgĩtũtarĩria. Tugitigana na icio ni ati anyiti itemi atongoria na ikaria gicigo bunge kia Maragwa county-ini ya Murang'a ni moretie kambuni ya maĩ gicigo-ini kiu Muasco kuhingia watho wa WASREB wa kuneana kambuni kuma kuri andu kiumbe nginyagia kuri thirikari ya county ya Murang'a. Maugite ni kieha kuona WASREB yaheanite nginyagia muthia wa mweri muthiru kambuni cia maĩ ciothe icikorwo icoketie kana ihingitie watho ucio no Muasco ndiri irahingia watho uyu. Reke tunyitane na mwandiki witu Sera wa Mwangi uri county-ini ya Murang'a hiye tutaririe ni maundu mariko marehete thina na ni kambuni iriku hasa ikoretwo igigitio icokio kuri thirikari ya county. Wambui eko ni urajigua? Kunikuo saba yanjireirio ni andu metagwo Kenneth Jido Matiba guku county ya Murang'a ndakorwo ndakwira no thumbe na ruhuho gutire na maundu megie saba na nikio tukire guku Maragwa nigetha tukorwo tukiaraniria na aikari mubunge wao na marauga mari na thina wa kindu gietwo maĩ marauga wao no maĩ tondu maĩ ni muoyo na guku Maragwa gwi kambuni iria koretwo ikiheana maĩ kuri muingi no makauga maĩ macio matimakinyagira na ritana riao muthenya wa umuthi maroiga o uria watho ugite kuhitukira WASREB kambuni ciothe cia maĩ cikorwo cikineana motungata mao na nigetha makorwo makinyabarwo ni thirikari ya county. Reke tumathikiririe gwambiriria na mubunge wao Mary Waithira kana wa Maua kinya ikinya rimwe mbere ni ngatho ni gukinya guku hihi utwire mwacemania haha na ndaigua watwira ni mwagia na kindu twitaga matua marumu mukwenda ati iguru rigie kambuni ya maĩ ya Muasco. Thank you muno ni ngwenda gucokia ngatho kuri we Wambui wa Kameme o undu mwe na station na makiria ni undu wa gutuheaga ihinda riria twagia na mateta kuringana na hinya uria tuhetwo ni gatiba wa gukianirira nigetha tuthikiririo na nikio twi haha na andu aya marugamireire atongoria ri angi undu mwe na Wanjiku thiini wa constituency ya Maragwa na muno turakinyira ondeto ici cia bara na uhinyiriku wa kuhe Wanjiku mai maria magiriire kuringana na hinya uria hetwo ni gatiba. Tugakienda kuga ati ni wega kambuni ici cia maĩ metikire gukinya makinya maria magiriire ta maria marakinyirwo ni kambuni ya maĩ kuria Murang'a Muasco gwitikira gutwarana na marua maria makoretwo makiandikwo kuma kuri governor witu wa Murang'a o undu mwe na CEO murugamiriri wa WASREB body ya thirikari nene nigetha makorwo magikinya makinya makukorwo magiathikira watho wa Water Act 2016 o undu mwe na Water Regulations ya 2019 na hinya wa maĩ na uramati wa maĩ wagirirwo ni gukorwo uri thiini wa thirikari cia county. Ni thengio ni tondu governor kurio makinya maria koretwo akinyite na kuma twambiriirie gutindikana na ndeto ici cia maĩ no njuge governor ndari atigwo na thutha ni tondu hinya na wira wa maĩ uhetwo county government na nikio urona kumagia haria twambiriirie gutwarana
nitugite na kambuni iretekiria gu comply na gukorwo mai methe-ini wa county government na shares 97% sikorwo ciina county government na twina maundu meri turataithika na nikio turarakara ni undu wa aria mararega gu comply ni tondu mekiria mariaga na kiria ma enjoyaga me mwena ucio gukorwo twi rungu rwa county government ni kuuga ati kambuni ici ikirani ndeto yo heani wa mai ni igikorwo ikioversitwo ni thirikari ya county tugereire kuri executive kumana na wira uria ukurutwo ni committee ya mai ya bunge ya Murang'a. Undu ucio ungi tugutaithika naguo ni gukorwo ati governor riu ni muhe hinya wa gukorwo akiruta mbeca cia mai budget-ini na gwikira kambuni-ini icio nigetha Wanjiku kana mwananchi wa kawaida akinyirio mai. Na angikorwo kambuni ici riria twana moria maigaga ni funding matari nayo njiganu kungicoka gukorwo governor witu ni aheo kamweke ati riu no arute mbeca thirikari-ini yake ekire kambuni-ini ya mai macoke marege gutaithio niki eti kuonania tondu me private uguo makoretwo me maundu maungumania maria makoragwo magika nigetha maikie mbeca mihuko kana mahuthire na njira iria citagiriire na kwaga gukinya makinya maria magiriire ma kiwatho nikio marenda guthio na mbere na kurani kambuni ici cia mai ta cioski ciao makaga guka kundu megucekwo na meko-oversightwo na makiria makiongagirirwo mbeca nigetha mahota gukinyiria mundu wothe mai. Matua mariku mwecimu ari wauga he maundu mwatua na oho utucokerie kiuria giki muingi wa Murang'a aingi ni marauga mena guoya ati thirikari yo ya mai mahota kunyua munju ni ngwenda twire tuguthio na mbere na kuriha mai gwi kambuni ici kiumbe ni tukunyua munju na matua maria mwatua inyuĩ ta aikaria Maragwa ri ni mariku. Thengio muno ni ngwenda kuga atiriri watho na gatiba ni karatuhe hinya tugereire kwi article 43 1D iraiga twina right ya kuheo mai matheru na mai ma kuigana tugacoka turi ahe hinya ni gatiba article namba 1 iroiga Wanjiku niwe wina hinya tugathie article 37 igatwira tungiona kihoto gitu ni gikinyiririe ni twagirirwo ni kumira nigetha twarie na mugambo na nikio turoiga atiriri kambuni ici iregete kunengera uhoro wa ndeto cia mai kwi governor county to matikwenda gucekwo twiga ni tukumira na mathige ni tukumira ku demand right itu tondu president uria twinake thirikari ino ya Kenya Kwanza iroiga uyu ni bururi uratongorio ni watho na ugatongorio ni gatiba na kwoguo ni twiga ni tukumira na ni turera mwananchi wa kawaida tiga kuriha biru ciaku ringi kuri kambuni citekwenda gucekwo ungumani uria mareka nigetha mature marite twagirirwo no gukorwo tukirora gatanga water iria ra oversightwo ni thirikari kuringana na watho na Muasco iria koretwe kihe mai Biri ward na township tondu nayo ni compliant ici ingigata Murang'a West iria retagwo Kahuti na Muasco niwe kuite mburi tatha na niyo yagiwo ni gukorwo igituhe mai tutige gukorwo tukimariha ginya riria maritikira gu comply na watho naguo tugereire kuri ruhonge rwa Waserebu marerirwo makiria 30th June mata comply na ni rathirire na mararega gu comply ni undu wa murio wa kiria maikagia muhuko ni ako withdraw licenses ciao na ni turoiga CEO wa Waserebu mweke ogwo kuringana na marwa mwaga ogwo ona ithuĩ no tuthie igoti-ini na to demand interpretation na watho roiga atia nigetha maregistrwo me private companies nigetha megutire utilities iria ciothe ciekiritwo kuhitukira mbeca cia Wanjiku agitinio igoti tondu Wanjiku ndari na rutha rwa gukorwo ni aratinio igoti na kiria agiriire kuheo ndaraheo ukwira muikari wa Maragwa athie na mbere na kuriha mai kuri kambuni cia andu kiumbe kana ambe arugamire turera muikari wa Maragwa na ni anini muno wa mbui tondu ni ui Maragwa eno tutire mai maria manini twina mo ni ma boahoro iria twikirite na mbeca cia muingi kugerera kwi ruhonge rwa mai na makiria hindi iria turari na PS ugwitwo Irungu wa Iragu na iria ingi tugekira na CDF ni ati ni ka percentage kanini muno less than a quarter karia kaheagwo mai no Muasco na njira icio maragerera cia magendo ni mokaga kurihia ginya aria mena boahoro na tio menjire
na magakorwo makiheo. Tworia muikari wa Maragwa nigetha andu aya tumahe discipline iria yagiriire, tondu mundu utathikaga akinyagirwo na watho kana kiboko, na tondu aya tutire na hinya wa kiboko kiao tiga thirikari itikirire kurumirira watho ri twaiga mutikambe kuriha nginya makomply na watho, tondu mararegera hau ni undu wa ungumania na kiria mamumunyaga, tondu thirikari ya county iroka gutaithia MD ndegucenjia atangikorwo ni matuko make mathirite tamu ciake igire na miaka ikamurega, tondu MD no eguthie na mbere, no tugukorwo twina board of directors na aruti a wira matirabutwo no aria. Koguo county iraingirira ni undu wa oversight na kuongerera mbeca nigetha Wanjiku tari na mai akinyirio. Mangikirega uteithio niki ni kuonania he kindu mamumunyaga. Hau niho turenda kumamunya na Wambui ngwire ngirikia Maragwa ni tondu ni tuhinjite muno na tukathinio ni mirimu ya kumana na mai ni undu wa mai maria turanyua. Twina kambuni ya mai iretwo Mawasco, Maragwa Water and Sanitation Company, na ni kurika irarika wona governor mekira kiera tondu ni wira wake ingire nigetha project iria ciothe twina cio gukuta Keno Water and Sewerage ya 1.2 billion, na ni ndirarugamirire bunge wengi gwi thirikari nigetha tuheo, na Maragwa Dam ya 1 billion, na no nie mwetia na murumiriri gwi thirikari iria irariho, na thirikari ino yoka no iraheana mbeca nigetha project icio ithire ikorwo cikiranwo kuhuthika kuhe Wanjiku mai tugereire si gukorwo ci rungu rwa county government hari kambuni iria kuhituka iria igukorwo guaranteed by shares iria 97% si gukorwo ci gwi county government. No njire andu matige guoya tondu MD ari okuo, board iri okuo na aruti a wira. Koguo county iroka no undu wa oversight na kuongerera mbeca ondo mwe na thirikari nene nigetha Wanjiku tumukinyanirie kuringana na hinya wa gatiba ati kobote thiri aheo mai ma kuigana na mai matheru. Ni ngatho etagwo Mary Waithera ndina MCA wa Nginda. Aya nio mari koragwo magika oversight ya kambuni ici cia mai tondu nio membunge. Twaririe na ciugo nini. Thengio hamaritwa makwa njitagwo ndagitari Mwangi wa M-Pesa na ni MC wa Nginda Muthure. Wa mbere ndiacokirie mheshimiwa ngatho ndu wa kuoya haro ino ya mai na ngoro imwe. Niĩ njuge tukoretwo tugethira kambuni ici cia mai ci transfer shares kuri county na to mahengerete nginya 30th June, na riu to ni maregete riu hatire na muthaithano ringi thaici kumanugie na haria 30th June yakinyire kana haria ruguthie na mbere ni tukuoya ikinya, na hau mbere uguo maraiga kurare na haro thaici niguo haro ikwanjiriria, na wona twa uhoro witu na twenyitira undu ucio ni mekuona uru. Koguo reke meherere kahora aikoni manemetwo ni comply nejo ni mekuheo license cia private na mathina bena cooperate. Koguo thegio nije maru ni meguthie wega. Ni ngatho ni kurikia ndirarikia ukahaha njarie na atumia inyu ni nyu mukuaga mitungi ni nyu muthiaga roi tuhekana guku kwi thina wa mai na ihoya ria nyu ni ririku na njira nguhi wambetie na ritwa ha maritwa makwa njitagwo Margaret na guku gwitu kwi thina muno wa mai especially kuria Mangoto mai macio menjirwo ni mheshimiwa wa Maua na PS wa Iragu na tukiruta miferethi na nithio twarimire uhoro wa gwikira miferethi na no ithio twaguraga ikuniko cia gwikira no muthi uyu tucoka tukarihio mai ta rucine turokire gutumirwo biro rucine tene thaa 1:12 niguo tutumirwo biro ya kuriha mai ni Mswasco. Koguo ri mai turariha na ni thirikari nene yekire atia, koguo Mswasco mekagira mbeca muhuko na kinya haria makinyirie mai matire mongerera muferethi ona umwe. Koguo ithio tutionaga umithio na ni tuthinite muno tondu na tari mirimu iria yuka na ciana ni ya mai twarwarire tukirwara tukimenyera riu mahinde mathiaga koto tutituragia hinya tutingikuira kindu uria twakuaga tene ni tondu mai ni twagire na ni turikite mahinde muno ni undu wa mai macio. Koguo ni turehoya oguo mheshimiwa witu wa Maua arwite na mai etikire tuguthi na mbere na kurwa mai ni atumia amaragwa no aigua ni arakaru na ndanegererio thimu haha maranyonia nginya biro ni mabiro ni itomagwo cia mai no marauga gutire mai mamukagera na nikio matongoretio ni mbunge wao kuregana na kambuni cigokoro ciri cia andu kiumbe na cikoro cikinegerwo thirikari ya kaunti ya Murang'a. Wakigwa kamuhwa nginyira niguo ngururirie na kugererie ndugaka ni kanya kwa kuma metiniti magoro
Ritwa rĩakwa nĩ wa Mwenge. Acio nĩ aikari gĩcigo mbunge kĩa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a matongoretio nĩ mũmbunge wa Maua marauga o kĩrĩa marĩ na bata nakĩo no maĩ. Na riboti ĩyo ya Wambui wa Mwangi nĩyo tũkwamba gũikĩria nayo, no ndũgathiĩ kũraya, ndĩracokere nĩguo tũkorwo tũkĩhungura icigo ingĩ itiganĩte, tũnyitanĩre na andĩki aitũ. Kameme TV. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Sisi tukiwa wengi hivi, sauti yetu itajaa Kenya mzima. Praise the name of the Lord, that Kenya belongs to God. No koro andu ni makoigire kuraihu ona matienda ku associate nawe ni tondu wa wathe o wothe wa muturire waku. Mtu akikwambia corona unamwambia Kenya belongs to God. Na ide-ini tarere kuihurite nduma, may God show his favor upon your life. Mungu akikwambia nzige unamwambia Kenya belongs to God. Ni tondu we mwarire metha ta Mephibosheth uri arirwo metha ati arirega thiini wa metha ya muthamaki. Na kiugo kia mwisho gia bururi wa Kenya gikoragwo na Ngai. Rathimu ni kihunjio kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rucini na gucokerwo thaa 6 nginyagia thaa 7 cia mĩaraho thiini wa Kameme TV. Siraheli sindonyo Wadieko Agunja Otometono Tunagetago data Reune idweto Rongi viasha Vale hago kokoya yokalai Kwa kuboko DSM Place for Flop Tokana gadho ne kuduta Karibu sana, nitukwendete muno wa mweroreri wa Kameme TV, tukwendete muno na ngoro citu ciothe na nikio tukenaga muno riria tuoka Sunday tukanyitanira nawe tukagoca Ngai hamwe tugakungwira mawiko ma Ngai tukariganirwo ni stress tukariganirwo ni monene no nyinyi witu na hero bogo guthakira yes bomu ile tu inaga muno weta gwate no male kwelolela magegele Urathimwo nĩ mũthenya ũrĩa ndatwarirwo kanitha-inĩ ngĩrwo kwĩ Ngai ithe mwana na roho mũtheru. Mwirori mwende ringi ngakunyita ugeni tuthie na mbere na Ndurumeni Matuuraini na tugithie na mbere ni ati thukuru wa muthingi wa Naibor Iman uria wakitwo gatagati ka nduriri ngurani iria hau kabere ciroikaine gukorwo na haro cia kinduriri ni utanyitwo gukorwo kinyita itemi nene hari kugacirithia na kurehe thayo gatagati-ini ka nduriri cia mwena uyu na iri ta njira ya gukinyiriria kiroto giki minister wa githomo Ezekiel Machogu ni egukorwo akiruguria waki wa thukuru wa gukomwo thukuru-ini uyu. Reke tunyitane na mwandiki witũ kuma kaunti-ini ya Laikipia Paul Mwaniki nĩguo atũtarĩrie makĩria nĩ maũndũ marĩkũ marathiĩ na mbere mwena ũcio. Paul, wakorwo nĩ ũranjigua?
ki aikorwo ni urajigwa muno Njoroge ni ndirakumenya ndirakunyita na njira igwetwe tuguko thiini wa cukuru wa Naibo Imani na utoguo mwiroreri wa Kameme TV arona ni hindi igongona rirathie na mbere na kahinda kanini minister wa githomo Ezekiel Machogu ni akorwo arikia gwikinyia o kahinda-ini gaka na thukuru uyu ni thukuru wa mwanya kuona wakitwo kundu kuria gwakoragwo na haro cia kinduriri na ni thukuru ukoretwo urongoreirie gukorwo ukinyitithania nduriri ici kugerera mathomo muno makiria kuona ati itura-ini riri ciana ciathiaga kilomita makiria wa 15 niguo gukorwo igikinya thukuru no kahinda-ini gaka thukuru uyu uri na arutwo makiria wa 250 na ni undu uria ukoretwo wambiriirio ni mubunge wa gicigo giki niwe Honorable Sarah Lekorere akinyitanira na anyiti itemi agita Roisaba Conservancy o hamwe na aikari a gitura riri ria Naibo Imani na tukorwo tukinyitanira na amwe a aciari kana aria makoretwo makigunika na thukuru uyu na matwire hihi kana thayo uria ukoretwo ukigeria gwethwo thiini wa thukuru uyu kana thiini wa itura riri kuhitukira arutwo na githomo ni ukoretwo ukigacira. Karibu sana Bosco, tuanze kwa jina lako kamili na hasa tuelezee hii shule imekuwa ya manufaa gani katika eneo hili, kuona kwamba hapo awali kulikuwa na vita. Je, kama vile inavyoashiria imeweza kuleta amani katika eneo hili? Asante sana. Kwa majina naitwa John Bosco, ni mkaaji area hii. Sisi tangu hii mambo ya amani kutokea area hii ndio watu masaka Laikipia ilikuwa imeanza. Na hapa area hii unaona mistuni yote ndio ilikuwa masaka. Na tangu hii shule kuanzishwa imekuwa mafaano kwetu kwa sababu hakuna kitu imewahi kufanyika tangu hii shule kuanzishwa. Imekuwa na amani na watu wamerudi katika mashamba yao. Mbunge hapa ni mama ya maana kwa sababu ndio amesaidia kutafuta wafadhili kutoka Laisaba, kutoka wasungu ambao wa nje na pesa ya CDF. Yeye mwenyewe ndio amefanya hiyo kazi yote. So saa hii iko na amani kwa sababu kwa muda mrefu tulikuwa na shida katika area hii. So saa hii sisi tunapongeza madam ambao yeye ni mbunge hapa, amefanya kitu maana katika area hii ya Laikipia North. Asante sana, tuweze kuongea na mzazi mwingine. Tuanze na kwa jina lako, tuambie labda mumefaidikaje karibia hapa? Mumefaidikaje na hii shule na leo ni nini tunafungua katika hii shule? Mimi naitwa Akile Murio, jamii hapa kwa Muse Amani. Na tulianza hii shule mwaka 2019 na wakati tulikaa mpaka tunaona watoto amnakosa mali ya pa kusoma, sisi tunaanza kwa miti ile nyingine iko pale tukachanga shilingi 500 sisi kama sisi, na mimi nilikuwa mwenyekiti, tukachanga tukaita wasasi akakuja yote tukachanga kwa karatasi tukasomea watoto wetu kwa karatasi, tukapeana watoto tukalete watoto na tukachangia msimu wa korona na changia sisi, akasaidia sisi, akapatia sisi, akachangia sisi na kutoka siku hiyo yote maneno yote hakuna maneno mbaya tulipata, tuliwacha maneno yote ili ya kupikana maneno ukabila tumetuma sisi ni jamii wa kabila karibu 5-6 hapa, Mgikuyu, Somburu, Pokot, Kalenjin, Turkana, tuko yote na mpaka saa hii tunachanganyika hivyo. Na bado mimi ni mwenyekiti mpaka saa hii, ni mkaji hapa na mimi naitwa Akile Murio Lokerker. Jina Lokerker inatamka sana kwa ni mkaji hapa, hakuna bali nyingine sisi iko na tumepokea watoto tunasema asante. Kwa hiyo tumesema asante. Kwa hiyo Sara Korore anaunganisha sisi na hata hii Rangers hii wa Siamba amekuja hapa kutujengea hii shule na sasa tunafurahi, tuko furaha sana. Kwa hiyo na sisi iko namna hiyo mpaka saa hii tunakaa mzuri na tunapokea achami yote akuja mpaka siku wa leo, achami yote anakuja hapa na sisi tunasema asante. Kwa hiyo watu wetu mpaka Machogu Profesa Machogu anakuja hapa, hata hatujai kuona hata na macho tunaona kwa hii shule, na sisi tunafurahia yeye. Na tunaomba walimu, tuko
tuko na wavichana hata saa iko TAC, hata iko na yangu mwenyewe hapa, iko na TAC hapa hapa saa hii hapa. Kama inawezekana nikasaidia hata kuandikia hiyo kijana. Angalia maneno. Acha tuongee na mzazi mwingine. Karibu. Karibu. Asante. Kuja karibu. Sponsor huyu ni Loisaba Conservancy. Asante sana. Tuelezee jina lako na tuelezee haswa mnasikiaje kuona kwamba wakati kulipokuwa na vurugu mashamba kama Loisaba ndio yalikuwa yanaguswa sana. Tukimalizia, tuanze, mlianzisha hili jambo aje la kuanzisha hili shule? Tuanze kwa jina lako. Kwa majina naitwa Paul Nefchari. Nafanya kazi Loisaba kama manager wa community programs, na ni furaha yangu sana kwa siku ya leo, manake tuko hapa kujumuika na kabila mbalimbali kufurahia ile jambo ambalo tumeweza kama conservancy kusupport. Hii eneo ilikuwa ni eneo la vita sana, kumekuwa na vita baina ya Pokot, Turkana, Samburu na jamii zingine ambazo zinaishi katika ile area, na imekuwa ni ndoto ya Mheshimiwa Kaparo na Mheshimiwa Sara ya kuhakikisha kwamba tunaleta amani na tulete uwiano katika hizi jamii. So hii shule ni platform ambayo inaweza kuunganisha jamii ambazo zimekuwa zikisozana katika miaka ya hapo awali. So tumeweka hii shule hapa, ama tumejenga hii shule hapa katika kuisupport kutokana na marafiki zetu ambao ni The Nation Conservancy Affinity Group na marafiki wengine ambao wamewezesha hili ndoto la Mheshimiwa Sara kufikia ama kuonekana. So leo tuko hapa kwa furaha mingi sana kufungua hii shule officially. Itakuwa ni low cost boarding school ambaye watoto ya Turkana, Samburu na kabila zingine watakuwa wanalala ama wanatumia bweni moja, watakuwa wanakula kwa pamoja, watakuwa wanatumia darasa moja. Hiyo itawezesha wao ku appreciate kila mmoja katika umri mdogo. So wanapokuwa wanajua Samburu ni rafiki, Pokot ni Samburu ni rafiki, so watakuwa wanaelewana, na najua generations ambazo itakuwa na uwiano mzuri na hii landscape itaendelea kuwa mzuri, na katika mambo ya conservation wataelewa mambo ya conservation. Hii shule imetokana na mambo ya conservation ndio tumepata shule ambayo sasa inaendelea. So tuna furaha sana kwa wafadhili wetu ambao wametuwezesha kutimiza hili ndoto. Asante sana. Thank you muno Njoroge Otogwo waigua ni thukuru wa mwanya uria ukoretwo gicigo giki, na muthenya wa muthi uria kurathie na mbere ungirora thutha wakwa kwina irathi ciakitwo o wega ati ni irathi cia kuma kirathi kia mbere nginya gia kanana, wacoka gugakwo dining hall na gugakwo kundu gwa gukoma kwa airitu na anake, na oho arutani ni gukorwo guku ni kundu kwina miaramano kana ni kundu kuraihu, arutani magakorwo magiakirwo nginya nyumba ciao kuria irio cigukorwo cikirugurio muthenya wa muthi, na otogwo gutariria ni ati itanya ria kana ikinya riu ringi ni gukorwo gukihingurwo cukuru wa secondary niguo ciana ici ciakorwo ikirikia primary thiini wa thukuru uyu igakorwo no huthu wa kuingira thiini wa secondary uria ugwakwo matuko-ini ma thutha thiini wa gicigo giki. Kuma guku thiini wa Ndurumeni county-ini ya Laikipia ni gicigo-ini kia bunge kia Laikipia ya rugongo, ngigucokia kuri we ritwa riakwa ni Paul Mwaniki. Nĩ thengio mũno Paul Mwaniki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na nĩ gĩkeno kĩnene gũkĩona makinya marĩa maratacũkio nĩguo gũtigĩrĩra thayũ na ũrũmwe na ũiguano nĩ wacokereria kũrĩ ndũrĩrĩ iria ikoretwo igĩũkanĩrĩra. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ ahũri biacara kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ meyumĩrĩtie na kũmenereria ũmomori wa ibandĩko cia gũtangathithia mawĩra maũndũ ũmwe na biacara ciao taũni-inĩ ya Eldoret ũrĩa ũratabanio nĩ thirikari ya kaunti ĩyo mbere ya kĩgomano kĩa ũtambũrũkia wa mahinya kĩa mweri wa kanana. Mũthenya wa ira nĩguo matinga ma thirikari ya kaunti marambĩrĩirie kũmomora ibandĩko ici, ũndũ ũrĩa ũkoretwo menereirio na njĩra nene nĩ ahũri biacara. Reke tũnyitanĩre na Duncan Wanga tũtarĩrie hihi nĩ maũndũ marĩkũ marathiĩ na mbere na kana thirikari ya kaunti ĩyo nĩ ĩkĩyumĩrĩtie gũtarĩria ibandĩko ici igũkorwo igĩhĩngĩca kana kũrũgamia ũtambũrũkia wa mahinya atĩa. Wanga kuri onjorithia aria me kaunti ino ya Uasin Gishu thutha muthenya wa ira kaunti ya Uasin Gishu kuruta imandĩka ciao iria cionanagia biacara ciao thĩinĩ wa kaunti ino ya Uasin Gishu makĩhũthĩra matinga na njĩra ĩrĩa ahũri biacara gũkũ marauga ti njĩra njega mũno tondũ nĩ mangĩretirwo mahote gũtarĩrio kĩrĩa gĩgũthiĩ na mbere, na ndĩna amwe arĩa me haha mote gũtwĩra muthenya ũmũthĩ itanya rĩrĩa matanyĩte kuoya. Ũguo anjĩria na marĩtwa maku twĩre maũndũ marĩa mekĩkĩte na itanyĩte iria mũkuoya. Ha marĩtwa njĩtagwo Alice Njenga,
Ndĩ mũhũri wa biashara gũkũ Uasin Gishu County na ndĩ director at the National Chamber of Commerce and Industry, kĩama kĩrĩa kĩrũgamĩrĩire ahũri a biashara, na nĩ tũmarũagĩrĩra rĩrĩa tuona makĩhinyĩrĩrio, na rĩu nĩ matwĩrĩte nĩ marakarĩte mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũrahanire ira rĩrĩa imandĩko ciao cia kuonania biashara yao harĩa ĩrĩ irokire irarutwo nĩ gatingatinga karoka kũnja ibandĩko icio gakĩgũithagia thĩ. Ona kĩrĩa kĩratũmakirie nĩ atĩ harĩa Equity Bank ramp ĩrĩa ĩhũthagĩrwo nĩ andũ arĩa mena mawathe rĩ, onayo nĩ ĩrahũrirwo. Tũgakĩũria atĩrĩrĩ, andũ arĩa mena mawathe rĩ, mangĩkinya atĩ harĩa ATM ĩrĩ angĩkorwo nĩ mekũhũra kĩndũ ta kĩu. Ningĩ twĩna devolution conference ĩroka gũkũ mweri wa 8, nĩ tũrenda gũtheria county tondũ ĩno nĩ county ĩrĩa twendete, ona tũmĩtaga Royal County. Na rĩu rĩ, tũrĩ ahũri a biashara rĩ, twagĩrĩirwo nĩ kwĩrwo ĩka ũũ na ithuĩ twĩke tondũ nĩ tũrenda gweterera ageni na ageni magakena. No rĩu hatirĩ mũndũ ũrokire aratwĩra atĩrĩrĩ, kĩbandĩko gĩkĩ gĩaku ti kĩega, cenjia gĩkorwo kĩhana ũguo. Ningĩ mweri wa 3 wena rĩ, ithuothe nĩ twahĩrĩire license na tũkĩrĩhĩra ibandĩko icio mbeca citũ andũ a kaunti nĩ magĩcioete. Na korwo nĩ ciarĩ na mahĩtia nĩ mangĩratwĩrire tondũ nĩ mĩeri 3 mĩthiru, rĩu ningĩ nĩ moka nĩ macieheria. Koguo kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte andũ ahũri a biashara moige atĩrĩrĩ, county government rĩ, nĩkĩ gĩatũma mũtwĩke ũguo. Mũtiĩ mwerwo ũhoro wa imandĩko icio na ũrĩa mũbataire gũciĩkĩra? Tũtirerĩtwo tondũ tũhũthĩrĩte measurement iria ciagĩrĩirwo kũrĩa ciĩrĩtwo nĩ county mwĩke ũũ, ongo gĩaku nĩ kĩa futi na ũrĩhaga mbeca ici. No ũguo nĩguo andũ marĩhire. Rĩu tũtikĩhetwo riboti ĩngĩ ya kuga contrary kũrĩ ũhoro ũcio. Reke tũgĩe ũngĩ haha ote gũtwĩra, we ũrokire ũmũthĩ kana ũrakorire ira kĩmandĩko gĩaku gĩkĩmomorwo? Niĩ njĩtagwo Boniface Mwangi, ona ndĩ mũhũri wa biacara taũni-inĩ ĩno, na ndĩrĩ member wa Chamber of Commerce taũni-inĩ ĩno. Niĩ ndahũrĩirwo thimũ nderwo rĩu kwĩna gatinga karakĩruta signages citũ, na ndĩrakĩhiũka kũmenya nĩkĩ gĩthiĩte na mbere. Ndĩragĩkora gũtirĩ na communication, ona arĩa mararĩ ground matingĩrakwĩrire ũndũ, wamoria matirenda gũcokeria kĩũria. Mũico marakĩruta signages citũ ciothe iria njerũ na iria ngũrũ ciothe irarutagwo hamwe, iria cia corporate, cia small businesses ciothe irarutagwo hamwe. Rĩu tũtinakĩgĩa na anja, tũtirarĩ na notice o yothe, gũtirĩ mũndũ ũrerĩtwo standard fulani nĩyo ĩrendekana, kana wĩkĩre sign handũ hana, gũtirĩ mũndũ ũrerĩtwo ũguo. Tũractukĩire ithuothe twarutĩrwo hamwe. Thutha wa kũruta imandĩko icio nĩ ũrona ta gũgũkorwo kwĩna hathara? Rĩu hathara already nĩ witnessed na nĩ nene kũrĩ ithuĩ ahũri a biashara, tondũ mũndũ agĩkĩria hau na mbia ciake na akĩrĩha license county, aingĩ mena maratathi ma license, ũguo mũndũ nĩ athiĩte hathara. Rĩu akorwo nĩ gũcokia signage ya standard ĩngĩ ningĩ icio nĩ mbia ingĩ, ndũkũmenya kana nĩ magwĩtia license ĩngĩ, na nĩkĩo tũragĩpush ta Chamber of Commerce nĩ habatiĩ gũkorwo na compensation. Nĩ thengio, macio nĩmo makaya ma andũ a gũkũ Uasin Gishu ahũri biashara, makiuga kaunti ya Uasin Gishu nĩ ithiĩte na mbere kũmanyamaria na makenda maranĩrie nĩguo imandĩka ciao cihote gũcoka na ũhũri wa biashara ũthiĩ na mbere thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Uasin handũ ha kũnyamaria ahũri biashara. Ndiĩ na maingĩ kuma kaunti ĩno ya Uasin Gishu, nĩ niĩ Duncan Wanga ngũmũcokia studio. Nĩ thengio mũno Duncan Wanga. Horo gũkĩbatara gũkĩmũrĩkwo. Tutigane na kaunti ya Uasin Gishu tũharũrũke nginya gĩcũa-inĩ, na nĩ atĩ bũrũri wa Kenya ũmũthĩ nĩ ũnyitanĩire na thĩ yothe gũkũngũĩra mũthĩ wa gĩthweri, kũrĩ andũ a rũrĩrĩ rwa thweri kuma gĩcũa-inĩ magomanĩte thĩinĩ wa taũni ya tene nĩyo Old Town, nyũmba-inĩ ya Fort Jesus nĩguo gũkũngũĩra mũthenya ũyũ. Atongoria na athomi a gĩthweri makiuga gĩthweri rĩu nĩ rĩtuĩkĩte rũthiomi rwa gũkũngũĩrwo thĩ yothe, na harĩ bata a Kenya na kũrũhĩmbĩria na rũtuĩke rwa kũhũthĩrwo makĩria mawabici-inĩ ona mawĩra-inĩ. Tũnyitanĩre na Ndegwa wa Gathũngũ. Thengio mũno wĩkũ studio gathiĩ na mbere na kũnyamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria kuma mwena wa gĩcũa-inĩ na makĩria nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha, na mũthenya wa ũmũthĩ Ndurumeni ya Kameme TV ĩramũrĩka ũkũngũĩri wa gĩthweri, kuona atĩ
ni rukoretwo ruyukitio na rugatambwo thi yothe na kahinda gaka ni gwenda tunyitanire na amwe a athweri kana athomi a githweri aria mekinyitie thiini wa igongona riri makorwo magituthathaurira uhoro wigemaini na muthenya wa umuthi. Na asante sana kwa kubali kuongea nasi hapa Kameme TV. Idara ya Kiswahili na tumefika Mombasa kwa hafla hii ya leo ambayo inasherehekea duniani kote. Tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka huu ni siku ambayo imetengwa na UNESCO katika kuadhimisha Kiswahili. Zipo lugha nyingi tu ambazo zina siku zao rasmi. Sasa Kiswahili ni moja wao ambao tunasema kwamba tunashukuru mno kwamba Kiswahili vile vile ni lugha ambayo tumeona ya kwamba vijana wamekuwa wakitohoa lugha ya Kiswahili. Pengine kuna athari gani katika lugha ya Kiswahili? Na utohozi ni kitu ambacho ni cha kawaida. Kila lugha huwa inakopa. Hakuna lugha ambayo haikopi. Kwa hivyo na Kiswahili vile vile inakopa katika lugha nyingine. Kwa hivyo katika utohozi nitasema kwamba wapo wale ambao wanafanya hivyo lakini makusudi katika kuijenga lugha. Lakini kila lugha yote kuja hapa na wanafunzi kutoka Marekani kusherehekea siku hii kwa sababu Kiswahili ni lugha muhimu na wao wamekuja kujifunza Kiswahili. Kwa hivyo kwetu sisi ni furaha kubwa na tunafurahia kwamba serikali pamoja na mashirika yanayohusiana na Kiswahili yameleta hii siku kuwa muhimu kwetu na kwa wale ambao wamekuja kutembelea huku. Asante sana kwa kuongea nasi hapa Kameme TV. Mwiroreri wa Kameme TV tugukinyia hau no tuguthi na mbere na gukurehere mohoro uria marathi na mbere kuona ati igongona ria gukungwira muthenya uyu ni hingo rirathi na mbere togoro na gicicio-ini kia mbica yaku. Koguo ni tuguthi tugithikagiriria o hamwe na tugitaukagwo ni unduire wa andu a githweri kana uthweri-ini niguo hihi tukorwo tugeithirania maundu maya na njira igwete. Kuma kaunti ya Mombasa ritwa riakwa ni Ndegwa wa Gathungu, Njokie Mwaro kuri we wiko studio. Thegio muno Ndegwa wa Gathungu ni undu wa riboti iyo. Tuthie na mbere na kwenda ruthiomi rwa githweri. Mwiroreri tukiambiriria ni ngugweteire ati muthenya wa umuthi ni tariki 7 mweri wa 7 na ni muthenya uria uririkanagwo kuma miaka 33 mihituku hindi iria Kenneth Stanley Matiba na Charles Rubia mambiriirie mucemanio wa muthenya ta wa umuthi magithingiriria thirikari ya President Mutigaire Daniel Moi gukorwo agicenjia igicunje kia watho kana gia gatiba gia 2A niguo gwitikiria bururi wa Kenya ukorwo na ciama nyingi cia giuteti na hau niho maundu ma democracy mambiriirie kuingira. Muthenya wa umuthi urakungwirwo kiharo-ini gia Kamukunji ni ngwataniro ya Azimio na kwa ihinda riri mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga uria ni umwe wariho miaka 33 mihituku ni akorwo agikinyia Kamukunji niguo gugikorwo agikinyitanira na arumiriri yake niguo gugicoka gukiruta mwerekera wa maundu maria ukorwo agigika. Mucemanio wa umuthi wititio wa mbere ni kuregana na kuhitukio kwa mutaratara wa watho wa kigina wa mwaka uyu uria kuringana na ngwataniro ya Azimio ni wongereire a Kenya murigo munene wa magoti na ningi oho gukorwo gikiambatiria garama ya muturire gukiri a Kenya. Mheshimiwa Raila Odinga ni gukorwo agitongoria mucemanio wa umuthi ari na atongoria aru nake thiini wa ngwataniro ya Azimio na gukiringana na ndumiriri irarekereirio ni ambungi ya ngwataniro eno ni ati ni megukorwo makiuma haha mathie nginya marurungane nginya gatagati ka mucii wa Nairobi niguo gukorwo magigithingiriria thirikari ikorwo gikimaigua. Ningi wakirikana no gikorwo gigitio mwerekera wa gukorwo magikirogota signatures kuma kuri ya Kenya cia ukionania uria mataiganeire na thirikari ya Dagitari William Samoei Ruto. No na gukiri uguo mucemanio uyu wacokereria thutha wa gukorwo micemanio ne rugamitio kwa ihinda. Micemanio wa mbere rungu rwa Raila Odinga rungu rwa thirikari ya Dagitari William Ruto wetirio tariki 20 mweri wa 3 hindi ya mirurungano ya mbiriirie ya guthingiriria mateta mao hindi yo hatia kiri uhoro wa mutaratara uyu wa watho wa kigina magikienda
horo wa mogaruku ma kamiti ya ithurano miaka IBC ona ningi kuhingurwo sava kuona githurano gietafanirio na mishamanio na gigikwo wa muthio kwa tariki 27 mweri wa 3 na kuma hau ni undu wa ngero ire yakionekagire na witangiki wa thakame no thukagia wa indo mishamanio ikiamba kurugamio ukiobwo kamiti ya hamwe ya atongoria mugwanja okuma ngwataniro ya Azimio na ngwataniro ya Kenya Kwanza na magikiambiriria cikaro cia mweri-ini wa 5 no thutha wa cikaro 2 kana 3 cigomano ici ikigwa na igikorwo cikaro ici igikorwo igikanjwo magikiuga ati maundu maria ngwataniro ya Azimio irenda matirathingatwo ni ngwataniro ya Kenya Kwanza na wa mbere wari gutigirira ati ni makiatha IBC server cihingurwo niguo makorwo magigicirora uria githurano giaikire no kuringana na mwena wa Kenya Kwanza magikiuga ati matire no hoti wa gwatha IBC na independent ona ningi horo wa githurano kana server kureire no andu IBC mangimenya maya ni maundu maria macungireire mishamanio ya muingi iria koretwe kihanika guku bururi-ini mwaka kuma mweri wa 3 thutha wa kugomana mutongoria wa mung'ethaniro Odinga ne koretwa gikiikara kiuga ni tugwitia mirurungano mwa guthingata maundu maitu na turonire mwakiambiriria-ini kia kiumia giki muikariri gite muru na thiini wa kamiti ino ya andu mugwanja niwe George Murugara kuma kuria mwena wa Meru agigikiuga ni megwititie mushamanio wa kamiti ino ya mwanya no yaga gwikinyo ni andu atongoria Azimio undu uria makiugire riu ni megugithingiriria gukorwo gugigithie na mbere miango ya gwetha IBC jeru reke tuthikiririe ni mariku marathie na mbere kiharo-ini gia Kamukunji kwa ihinda riri. Tunaingia tuingi, tunaenda tunaindi. Haya, acha nikaribishe wipu wangu Ogeto, njoo karibu. Waheshimiwa wote wabunge wa kaunti wa Nairobi wasimame tu palipo hako, wasimame tu hapo hapo. Wasimame tu hapo hapo. Mheshimiwa Stazo iko pale, Mheshimiwa Matach, Mheshimiwa Jera, Mheshimiwa Catherine, Mheshimiwa Naomi, Lugonzo, Helen. Haya, na hapa kuna wipu wetu Mheshimiwa Ogeto, Mheshimiwa Rafuo Kodalo, Mheshimiwa Stazo, wote wako hapa. Sisi tunaongoja signal. Nimeanua, tunaingia wiki. Asanteni sana. Dakika moja DJ ngoja. DJ tafadhali, hatuna wakati. Dakika moja. Mheshimiwa Rero kwa haraka. Mheshimiwa Rero Kibra 1 minute. Nairobi hey! Wacha nione mkono ya juu. Haya, tunasema hivi, lazima tujue kwa nini leo kuja hapa. Hii kiwanja ni kiwanja ya kufanyia rally ya Sabasaba. Na hii rally ndio inaleta demokrasia hapa Kenya. Na tunasema wananchi wa Kenya, hii ya leo sio rally ya Azimio, lakini ni rally wa Kenya wote. Kwa sababu tumechoka. Semeni tumechoka. Asanteni sana. Mungu wabariki. Mheshimiwa Mark Mwanje, Embakasi West. Rori mwende uguo niguo maundu mahana ni ndi mucemanio nambiriria kuria kiharo-ini gia Kamukunji no atongoria matongoretio ni Mheshimiwa Raila Odinga ni makirikitie gwikinyia maundu marero mareko ihenya hihi ni undu wa gukorwo makibanga kuingira tauni-ini no kuringana na riboti irekereirio ni munene wa borithi guku kaunti-ini ya Nairobi Bugei ni ati gutire mucemanio ungi ukuhanika otiga wa Kamukunji na matongoria magigeria kuma kiharo-ini gia Kamukunji maingire tauni gatagati ni megukorwo magigicemania na maroro ma watho. Ndagika nini tuikirie tugicokereria tuingire thiini wa mohoro gitao tumenya ni mariko mangi mahanikite. Njitagwo Njorogo wa Kimani, ndugathie kuraya. Kameme TV, muthegi wa ruriri. The Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system
and allow schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus learning management system is at the forefront of this change. Ĩĩ no wende andũ arĩa makũrigicĩirie arata hamwe na famĩlĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra nani Ngugi wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership. Koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩĩgu. Oro mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811 *619#. We, mimi naenda kwa dhahabu kuchukua loan ni banduthi yangu. We! Nataka pesa ya kujenga kibanda yangu. Na mimi nataka pesa nilipe mtoto wangu school fees. Nataka pesa niongeze stock. Manzi logbook yangu itanisimamia nichukue nayo loan. Pia sisi mama wa chama tunapewa loan na dhahabu, twendeni. Na mimi nitachukua loan na title deed yangu. Dhahabu, mikopo rahisi kwa kila mtu. Malipo ni nafuu dhahabu. Microfinance Bank. Upgrade life yako leo na Dhahabu Microfinance Bank. Kuma Kirejaga Kire Biroiro Kia Jahi Mutaburuko wa Nyadarua Orerorera Kameme TV.